Monanio-ini mwa urimi wa kimerera mwena wa Kilimambogo mwena wa Thika ni ku arimi aria mareganite na urimi wa kuhuthira ndawa iria ironeka iri thumu kuri arimi hamwe na ahuthiria irio ici maragomanite itanya-ini ria guthomithio bata wa urimi wa kimerera. Kuona ndamathia ya murimu wa kansa ni ikoretwo ikigiritanio na mirire ya irio cia kiriu, mwanjiriria wa kioneki gia guthomithia arimi urimi wa kimerera ni acakaite ni uhuthiri wa ndawa thumu iria iratwiko na mabururi mangi ni ngananie. Mirimu ndari mingi uria ihana umuthi. Kwa muhiano ni mukioi murimu uria thumburite andu muno ni kansa, na murimu yo muno iraumana na irio iria andu mararia, tondu bururi uyu ni urekereirio ukarehagwo ndawa cia mithemba mingi muno, ona ingi ikoretwo itetekiritio mabururi maria ciumaga. No mutara ari na kihonia kia maya mothe amwogete ni mambikite mibango mikinyaniru ya gukinyaniria kioneki giake, na oho akoria andu ethi mambiririe urimi uyu wa kimerera kuona ni urathondeka mawira. Wina mibango tubangite ya kurehe youth guku magathomera guku, magathoma certificate, magathoma diploma, na magathoma ona course nini cia ciumia 2 ciumia 3 kuringana kira mundu arenda kumenya. Arimi aria mahimbirie urimi uyu ni maikitie Ritana kuri arimi angi kuria maugite ni urimi uri na kiguni kuona miturire yao ni cenjetie hanene. Ndirakihuthira ndawa, ndiraria kindu kiega, koguo ri ni ndirakenera urimi ucio na tukahota guikara miri itu tukiriaga irio iria ciagiriire itarĩ na ndawa, tugakorwo tukigua ni turacokia afya. Aikari a Kilimambogo matinatigwo moko matheri kuona ati ceceni ya guthomithia uhoro wa urimi wa kimerera ni irahingurirwo mwena uyu. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Winnie Kimani.